Thank you so much. Etagwo Reverend John Ndung'u thoro wa kerĩ wega tũkinyĩria cihandĩtwo wega thaa ĩmwe ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 13 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Etagwo barũthi wa thayũ. Ĩ, na hatikĩrĩ ũndũ ta nganja rĩu nĩ tũingĩre thĩinĩ wa Testimony Monday, no ĩndĩ tũtanamba kũingĩra thĩinĩ wa Testimony Monday, gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa ngũkĩamba gũkũhutĩria ĩni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na of course nĩ ngĩũĩ maũndũ maku ti moru na maũndũ maku nĩ magĩthiĩte wega. Ngai wa muoyo nĩ akũmenyereire, no no kũgĩe na ũhoro ũcio wa gũikara ũkiriĩ no mwetereire, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Sawa sawa, ndĩrenda nyambe ngũhe ndeto njega mũno makĩria kuma kũrĩa kwa Gredico Properties Africa Limited. No mbere ya ngũhete ndeto ĩyo, ndĩna ciringi 100,000. Tũkĩambĩrĩria Testimony Monday, ndĩna ciringi 101,000, na igana rĩu nĩ rĩamba rĩarengwo twendi, tondũ nĩ ndakorwo ndaheana ciringi 20,000, na koguo ndĩkĩrĩ na andũ ana ngũkorwo ngĩhe ciringi 80,000 o mũndũ, twendi twendi twendi, thutha ndagĩka itarĩ kũraya. Koguo ndĩrenda woe thimũ yaku, thiĩ harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill number, wĩkĩre 4030321, 4030321, account wĩkĩre K, ũcoke wĩkĩre ciringi 100. Bas, wĩke guo mĩtũkĩ mĩtũkĩ kwa ihinda iraya kana maita maingĩ, nĩgetha naniĩ ngorwo ngĩkwaria maũndũ mega thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Sawa sawa. Na Gĩko Properties Africa Limited nĩ ĩmwe ya kambuni iria cihotanĩire mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kaine mũno na kũheana title deeds. Aya, ũhoro wĩgiĩ kũheana title deeds nĩ makoragwo mawĩkĩrĩire mũno. Kwa ihinda iraya mũno nĩ twendie phases cia hingo ngwĩciria kenda inyanya o haha Kĩgoco-inĩ, na title deed no maretanagĩra, na koguo ũguo noguo mekĩrĩire mũno, tondũ nĩ moĩ bata wa kũheana title deed. Na rĩu gũkĩhana ũguo rĩ, takuga atĩ thĩinĩ wa project ĩyo makĩrĩ nayo njerũ, nĩ ĩmwe ya iria ndĩrenda wĩigithie na njĩra nene, tondũ ũkoragwo wĩ sure atĩ ũkĩigithia na Gredico Properties Africa Limited atĩ no nginya ũkegwatĩra title deed. Gĩkĩ mũtikorania ca. Panorama Gardens Phase 3 nĩyo project ĩrĩa marĩ nayo marakwenderia, na rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmenya atĩ ĩno project ndĩrĩ na goro tũ no ciringi 100,000, 50 by 100, nĩ ndagĩka 20 kuma Matuu Town, na ĩrĩ barabara-inĩ ya Kibasinga bypass. Tũraria ũhoro wa mita 400 kuma barabara ya rami, 500 kuma Masinga Town. Nĩ mũgũnda mwega ũngĩrĩma, nĩ mũgũnda mwega ũngĩaka, na ona nĩ ngwĩraga nĩ wega ũkagũra ũkaũtiga, tondũ wongerera value no ũgacoka gũka kwendia goro. Hau ithe ti hega ũguo? No ũtige weterere ũkũre, ũgoka kwendia goro, na kwĩna maĩ na thitima, na mũgũnda ũyũ nĩ mwega, ndũrĩ na ngucanio, title deed nĩ genuine. Ndĩrenda woe namba irĩ haha cia thimũ, wethane na Gredico Properties Africa Limited, mahũrĩre ũmere nĩ ũrenda kũigithia na Panorama Garden Phase 3 ũrĩa ũroima ciringi 100,000 peke yake, 50 by 100. Mahũrĩre 0711 08 2220, 0711 08 2220. Rĩngĩ no macere kũrĩa Thika, nyũmba ĩtagwo Crevas, ĩtagwo Mco Plaza, o harĩa hakuhĩ na mũkawa wa Crevas, ngoroba ya mbere, room number 103. Open day nĩ tarĩki 14 mweri wa November, na koguo nĩ wega wĩbange rĩu tene ĩni, na nĩ magĩkoragwo na site visit Wednesday na mũthenya wa Saturday, na open day nĩ tarĩki 14 mweri wa November. Gredico Properties Africa Limited, delivering value to you. Thaa ĩmwe na 17, nĩ tũingĩre live kũrĩa mwena wa Facebook, twĩ live kũrĩa mwena wa YouTube. No ũtũcarie, tũrũmĩrĩre kũu guothe, ũcarie Kĩgoco FM Kenya na Barothi wa Thayũ, kũu guothe nĩ ũgũkorwo ũgĩtuona, nĩgetha ũhote kũrũmĩrĩra rũgano rũrũ rwa kĩeha rwa mũndũ ũgwĩtwo Caro Ngugi. Caro Ngugi. Yes. Karibu sana. Asante. Na nĩ ũkwananĩrĩra nona ũrĩa tũkwaragia toneka atĩ ĩĩ, rĩu nĩ ũguo noguo ndĩrenda wanĩrĩre, nĩgetha ũhoro ũkĩhote gũkinyĩra mũingĩ. Nĩguo nĩguo. Yes, geithia mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM. Mũthikĩrĩria wakwa wa Kĩgoco FM, nĩ ndakũgeithia na ngeithi wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Caro Ngugi. Nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Yes. Rĩu Caro, wa mbere ũciarĩ Niĩ njiarĩirwo Mũrang'a, kũndũ gwĩtagwo Kandara. Oh, Kandara. Gatũra kanini getagwo Kĩranga. Ĩĩ. Oh. Yes. Kũu kũndũ, he kũndũ gwĩtagwo Ona thaa ici tuma na mũhotani wa kũrĩa Kandara. Ĩĩ, gwĩ Ĩĩ. Kamũrũgũ, o kũrĩa Gĩthumu. Ona kũu guothe no ndĩkũĩ. Okay. Ĩĩ. Ah, very good. Yes. Na of course ũgĩciarĩirwo kũu wa Kĩgweta, nĩkuo gũthomera? Ĩĩ, nokuo ndathomeire. Ndiahotire gũthiĩ mũno tondũ ndiakĩrire ũhoro wĩgiĩ primary rĩ, ndiakĩrire hau. Ona ũhoro wĩgiĩ ICPE, nĩ kaba kwaria ma njuge ndirĩ, nĩ tondũ ndarĩ bamĩrĩ ĩtarĩ na ũhoti ona hanini, na hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩhaga school fees. Koguo ndiahotire gũthiĩ na mbere na mathomo makwa. Ĩĩ. Okay. So woima hau ũgũthiĩ nakũ? Ndauma hau rĩu ndatigĩire gĩthomo nĩ tondũ wa kwaga school fees rĩ, ndambĩrĩirie gũthiĩ gũteithagia mami mawĩra. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo mami witũ arutaga wĩra Kwale wa kwendia ũcũrũ, kũhũra kagoto. Ndĩrenda wananĩrĩra hanini. Mawĩra maingĩ twarutaga nĩgetha tũkĩone kĩndũ gĩa kũrĩa. Ĩĩ, koguo ndathire gũteithia mami mawĩra ndauma class 7. Ĩĩ. So ũgũka ũkũmũteithia ihinda rĩigana atĩa nĩgetha hihi wĩcirie kando ũgũikara o kũu kana nĩ ũgũcoka ũke Nairobi? Tondũ andũ aingĩ Ndaikarire makĩonaga Nairobi tarĩ kuo maũndũ mothe. Ndaikarire mũno tondũ o kũu ndathiaga kũmũteithia mawĩra o kũu Kwale rĩ, ke njuge ndamũteithirie kĩndũ mĩaka ta ĩtano ũguo. Ngĩgĩcoka o kũu rĩ, Kwale icio rĩ, ngĩona mũndũ kũu. Ndiarĩ, ndiathiĩte mũno, ndiarĩ na mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo ndacemanirie na mũndũ wakwa kũu. Ĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga gũthoma mũno rĩ, gĩthomo kĩngĩremera haraihu rĩ, na ndũngĩthiĩ mũno, no nginya wonwo na ihenya kana wonane na ihenya. Ĩĩ. Ndĩrenda ũthiĩ tũtwarĩte kahora, ĩĩ, mũtũrĩre waku nginya tũgĩkinye kũrĩa ũgũgĩũka gũtuĩka blind. Okay. Ndathire ona mbere ngĩteithagia my mom mawĩra mĩaka ĩyo 5. Ndigwĩciria he rũgano rũngĩ rũnene mũno barũthi hau gĩtagatĩ-inĩ kĩu, tondũ o kũu tũrateithanĩria mawĩra no kuo twakĩonanĩra na mũndũ ũyũ. Koguo rũgano rwathire rũthiĩte ũguo, na ona ngĩgĩkinya rĩu ona nĩ gũgĩthiĩ gwake, tondũ hatiakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Aya, ũkĩona rĩu kaba gũgĩthiĩ Ngĩona gwake. Rĩu ndonaga tarĩ mathĩna ndĩrorĩra gwitũ, ngona harĩ we rĩ, hangĩkorwo hena ũteithio. Ũguo na njĩra nguhĩ nĩ mathĩna woragĩra? Nĩ mathĩna ndoragĩra, nĩ tondũ ndonaga gwitũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno, koguo nĩ mathĩna ndoragĩra. Rĩu ngĩgĩthiĩ gwake. Gũcemanagia ũguo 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 ũguo, ngĩkora nĩ ndagĩa na nda ya mwana wakwa wa mbere. Ngĩhika rĩ, ndiatuĩte itua rĩa kũhika mũno, no ndahikire ndĩna nda ya mĩeri 8. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndetĩkĩrire, tondũ nĩ ndatũrĩte menete mũno mũno gũkanaciarĩra mũciĩ ũrĩa airĩtu aingĩ mekaga. Koguo na hĩndĩ ĩyo na mĩeri 8 ĩgĩgakinya rĩ, no kwĩringaringa nderingaringaga, ngamba ngete atĩa we nona kairĩtu kanini we, no kwĩringa nderingaga. No rĩu rĩrĩa ndonire mĩeri 8 nĩ yakinya, na nĩ ndatũire menete gũkanagĩra mwana gwitũ mũciĩ, rĩu nĩguo ndetĩkĩrire agĩkĩnjĩra mena andũ ao, na tũkĩambĩrĩria gũikarania ta Ũguo mũthuri na mwana mũtumia. wagĩrĩire gwake? Mwana ndagĩrĩire gwake. Ĩĩ. No no wake. No no wake. Ĩĩ. Kuma hau? Kuma hau rĩu nĩ twambĩrĩirie gũikarania. Niĩ ngĩhika barũthi ndoĩ mũndũ mwega, mũndũ wĩ kĩo. Ngwĩciria kũmenyana gwitũ nake ngwĩciria kwarĩ gwa kĩndũ mwaka ũmwe ũguo. Koguo ndiakoretwo ndĩmũĩ maũndũ make mothe wega. Koguo ona ndieciragia nĩ mũndũ hihi ũgakinya handũ ambĩre agũkorwo nĩ mũndũ wa kũnyua macohi. Ndacokire kũmenya thutha-inĩ tondũ Arĩ wa kanitha? Ndarĩ wa kanitha. Wendo ngwĩciria barũthi thaa ingĩ rĩ, nĩ ũtwaragĩrĩria mũndũ kũndũ kũngĩ kũriku mũno. Niĩ nĩ ndetĩkĩtie Ngai na ndarĩ, ndikuga atĩ ndiarĩ mũhonoku kana ndarĩ mũhonoku tondũ no ndakĩgũire magerio-inĩ mau, no we ndarĩ wa kanitha. No itaingĩrĩte gwake mũciĩ rĩ, ndioĩ mĩtugo yake yothe, tondũ inyuĩ nĩ kũrĩ tũũndũ mwambaga gũtũhithĩra hoiti. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ arakwenda rĩ, nĩ ũhenagio maũndũ maingĩ mũno, wĩragĩrwo ciĩranĩro nyingĩ mũno. Nĩyo rĩu. Ĩĩ, nĩyo. Nĩyo, no ũcokaga maũndũ mangĩ ũcokaga kũmamenyera already nĩ waingĩrire box na ũgĩtuĩka mũtumia wa mũndũ, na tondũ nĩ werirĩirie kũingĩra mũciĩ rĩ, rĩu ndũngĩkiuma ũthiĩ ũkiugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩmũteithia no arĩcenjia, na wĩ ta mũtumia rĩ, ũgathiĩ na mbere na kũmũhoera. Rĩu mũtugo wake ũrĩa itamenyaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ nĩ mũnyui wa njohi mũno mũno mũno. Hĩndĩ ĩyo muonanaga na mũkĩndĩti nduonete ndariri? Ndionete ndariri. Ndonaga mũndũ mwega, mũndũ warutaga wĩra wa kware wega biũ na kĩo kĩingĩ mũno, na ngona, "Ĩ, ũyũ Yani family." Wamwendeire kware? Ndamwendeire kware na kĩo kĩrĩa arĩ nakĩo. Nĩ ndonaga ũyũ family yake ndĩngĩhũta, no maũndũ Mũirĩtu wa thaa ici no athiĩ acagũre mwanake kware kweli? Aya, aca, hau nĩ haritũ. Ĩtũ thikũ ici maroiga ndĩrenda mũndũ wĩ wabici. Ĩ, marenda mũndũ wĩ wabici na wĩ mũndũ wĩna makari, no So, niĩ ndie kuma hau? Kuma hau rĩu nĩ twakĩambĩrĩirie gũikarania na mũtũrĩre wa njohi. Ndawonire kĩndũ after mwaka ũmwe. Nĩ ndagĩthire na mbere naguo, barũthi. Nĩ mũtũrĩre wa mũndũ, mũndũ atanyuĩte nĩ mwega mũno, nĩ mũraika, gũtirĩ mbara, gũtirĩ inegene. No hĩndĩ ĩrĩa yothe mwahĩngĩcana kaũndũ kanini ũguo rĩ, kau gegũthiĩ kaigĩtwo, ndimenyaga kana nĩ handũ twandĩkagwo, barũthi, tũmaũndũ tũu. No mũthenya ũrĩa agathiĩ anyue rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akanyita tũbeca, aigue ena tũbeca twa kũnyua njohi rĩ, tũndũ tũu tuothe ũkarutĩrio na raini. Twĩ mũgũnda tũkĩhanda waru, wanjĩrire ũndũ mũna. Hĩndĩ ĩrĩa mwana arĩ mũrwaru, augi maũndũ mau mothe monganĩrĩrio, barũthi, yarĩkagĩrĩra nĩ haro. No hĩndĩ ĩyo rĩ, kwarĩ kwega, tondũ nĩ ndonaga ingĩonire nĩ ta gũkuma haro rĩ, niĩ nĩ ndetharaga. Koguo nĩ ndahĩtirie mbara maita maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo twarĩ nake, tondũ oka anyua njohi, barũthi, nĩ ndirikanaga maita marĩa ndirikanaga ma kũgeria kũragwo rĩ, nĩ maita ta 3. Rita rĩa mbere oke mũrĩu, rĩu nĩ egũgĩtara tũmaũndũ tũrĩa njĩkĩte, tũrĩa njugĩte. Anyitire banga, banga aũgeragia haha haha gatagatĩ ka mũtwe wakwa, akanjĩra, "Nũĩ niĩ no ngwatũre mũtwe maita 2." Na hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ nĩ ndarĩ na guoya mũingĩ mũno, nĩ ndainainaga mũno. Koguo ona maũndũ marĩa mothe aragia akĩnjĩra, "Nũĩ niĩ no ngwatũre mũtwe maita 2" rĩ, niĩ ndiamũcokagĩria. No Ngai nĩ aheaga hinya, ngahota ngeruta hau na ngora. Rita rĩa kerĩ ningĩ kũhĩtia kũragwo rĩ, yarĩ theci, theci ĩtarĩ na mũtĩ, mũtĩ ũrĩa ũnyitagwo theci. Theci rĩu ndamemagio nayo ũguo, ngaikĩrio ũguo, ndamemirio maita 3, ngĩragwo, "Nũĩ niĩ no ngũrage." Kĩu nokĩo kiugo kĩrĩa atũraga ahũthĩraga, "Nũĩ niĩ no ngũrage." Nĩ ndaiguaga guoya mũno, na maita marĩa ndoraga rĩ, ndoraga ngauma ngathiĩ ngarara kwa mother-in-law. No niĩ tondũ ndarĩ mũhoi na nĩ ndathiaga kanitha mũno, na nĩ ndarĩ na arata akwa aingĩ mũno, nĩ ndameraga niĩ mũhoere mũciĩ wakwa. Na tondũ hĩndĩ ĩyo, barũthi, ndiarĩ ndiaikarĩte wega na mbeca ciake itianjiganaga rĩ, niĩ ndararaga toro wa gũte, ndararaga ngĩteng'eria ũtukũ, na gwakĩa niĩ ngathiĩ kĩbarũa na atumia arĩa angĩ, tũgatinda tũkĩya story. Na Ona ndũkũmera? gũtirĩ, ndikũmera, ndikũmera, tondũ niĩ nĩ ndeharĩirie, barũthi. Nĩ ndatuĩte itua na nĩ ndendete mũno mũno mũciĩ. Nĩ ndaiguaga biũ atĩ Ngai nĩ arathimaga andũ arĩa maikaraga na thayũ. Rĩu ndamũhoyagĩra, ndaugaga mũthenya ũmwe Ngai ũgatũma tu acenjie. Koguo nĩ ndomĩrĩirie mũno mũno mũno. Rita rĩngĩ ningĩ ndatirwo na kũgũrũ ngo-inĩ nĩgetha ngwe, ahote kũhũra. Nake Ngai hau ningĩ akĩhonokia. Ngwĩciria Ngai, he mandĩko maugaga Ngai nĩ ekĩraga magũrũ maitũ ihenya. Niĩ magũrũ makwa hĩndĩ ĩyo nĩ marĩ na ihenya itamenyaga rĩarĩ rĩa mũthemba ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo naguo Ngai nĩ ahonokirie. Mau nĩ maita 3 tu ndonire ndahonoka gĩkuũ, barũthi. Ĩĩ. So mũgũthiĩ na mbere na gũikarania nake ihinda ta rĩigana atĩa? Twathire na mbere na gũikarania, barũthi. Wĩtĩkia nĩ ndatuĩte itua rĩa gũikara mũciĩ. Na nĩ wamwendete? Na nĩ ndamwendete. Kũhikania twahikanirie 201, 201. Twahikanirie 2000, ngĩgĩa mwana wakwa 201 kĩambĩrĩria biũ. Koguo 2000 rĩ, twahikanirie mweri wa 11, tondũ ndagĩire mwana December. Nĩ ngugĩte ndatigĩtie mweri ũmwe tu nĩgetha ngĩe mwana, na ngĩgĩa mwana, tũgĩthiĩ ona mbere na gũikarania. After ũmenye no ndakirĩrĩirie rĩ, na no ndamũhoyagĩra Ngai agacenjia rĩ, ningĩ 207 bado ngĩgĩa mwana wakwa wa kerĩ. Nĩ itua ndatuĩte. Ngwĩciria nĩ ũrona nĩ itua ndatuĩte. Atĩ ona wagerera mathĩna no Ona ũkũmũciarĩra. Ndagerera mathĩna, na tiga to ũguo wothe, barũthi. Nĩ hakinyĩte handũ nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũcio wa njohi, mbeca ciake ciothe ciarĩ cia njohi na mĩraa. Rĩu niĩ nĩ niĩ ndathiaga kĩbarũa nyũmba ĩyo, niĩ ndarĩ mũthuri na no niĩ mũtumia, tondũ nĩ niĩ ndamenyaga kĩrĩa kĩrĩrĩo kũu, thabuni ũrĩa arĩthamba naguo noguo ndĩrĩ, no niĩ ndĩrĩetha, ona nginya tari no niĩ ndamũgũragĩra, ti mũndũ ũngĩegũrĩire onakĩ, no nĩ tondũ nĩ ndatuĩte itua rĩa gũtũria mũciĩ wakwa na ngĩgĩa mwana ũcio 207, na bado tũgĩthiĩ ona mbere na gũikarania. Nĩ ndaiguaga guoya mũno hĩndĩ ĩrĩa nderwo nĩ ngũragwo, no kaũndũ kau gathira rĩ, rĩu ningĩ ngaririkana wendo, ngathiĩ ngathiĩ tu ona mbere na mũtũrĩre, barũthi, nĩ tondũ nĩ nderirĩirie tu mũciĩ. Ndagĩa mwana 207, ningĩ tũgĩthiĩ ona mbere na gũikarania ona mathĩna mau. Niĩ, barũthi, nĩ ndateng'eragio nginya kana gakwa ge gakenge, ngathiĩ kũrara kũndũ itaramenya mwana wakwa arara atĩa, no tondũ ndirĩ na wĩki, nĩ ndĩrona ndathiĩ kũu nĩ ngũragwo. No he hĩndĩ rĩu ndetagĩrĩra akome atahingĩte mũrango, ngathiĩ ngoya kana gakwa, tũgathiĩ tũkarara kwa mother-in-law. Nĩ ndomĩrĩirie mũtũrĩre ũcio. Ndagĩa mwana 207, mwana ena mĩaka 2.5, o ngĩmũreraga o ũguo na mathĩna na mathĩna, nĩguo kĩũndũ gĩkĩ rĩu gĩokire kũngorerera. Koguo kwarĩ 2010, mwana arĩ na mĩaka 2.5, ũcio ndagĩte 207, tondũ 2010 hau nĩho ndekorereire na mathĩna maya ma gũkorwo ndirona. Ĩĩ. So tareke rĩu tũcoke rĩu, mũthuri nĩ mwamba gũtiga gũtangana, ũgĩũka gũkũ kwaga kuona, nĩ mwamba gũtiga gũtangana? Tũtirĩ hĩndĩ twatigĩte gũtangana, twaikaraga oro ũguo. He hĩndĩ gwĩ kwega, he hĩndĩ gwĩ kũũru mũno, gwakanĩte mwaki mũno, no ndahoyaga Ngai, nĩ ndendete Ngai mũno, na nĩ ndarĩ mũndũ wa kanitha mũno harĩa mbere. Koguo rĩ, ona nĩ ndaugaga atĩ rĩu marĩ andũ makuga atĩa ndatigania mũciĩ wakwa? Koguo nĩ ndeyũmagia mũno. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũrĩ twaikara atĩ na thayũ mwega. Thayũ mwega twaikarire naguo mwaka wa mbere, ũrĩa itamũĩ wega na ũrĩa itoĩ mĩtugo yake wega. Ĩĩ. So ũguo nĩ wacokete ũkahonoka after mwakĩonana nake? After tuonana nake, niĩ ndatuĩkire mũndũ wa kanitha, mũndũ mwega ũthiaga ikundi cia atumia kanitha, mĩaki, ona ndarĩ mũtongoria nginya wa mahoya gwitũ. Koguo niĩ nĩ ndarĩ mũndũ mũhonoku wega biũ. Ĩĩ. No ndũkĩrĩ wagwa? Ndirĩ ndagwa. Tondũ ũngiuga Barũthi. statement ĩyo atĩ niĩ ndarĩ mũndũ mũhonoku, tũgĩciria nĩ ũgwĩte. Ĩhĩ, ndirĩ ndĩragwa na ona ndikũgwa, tondũ nĩ nyendete Ngai. Mũndũ angĩkũrora arona ta ũrona? Ĩĩ. Ĩĩ, maitho maku maroneka me mahingũku. Nĩ atĩa gwathire? Waciarwo wĩ mũgima? Ĩĩ. Wa nginya wahika? Ndarerwo, ndahika, ndagĩa ciana. Ĩĩ. O ciana ciothe wagĩire Ciana ũkĩonaga? ciothe ndagĩire ngĩonaga. Koguo nĩ njũĩ ciana ciakwa ũrĩa mahana, ona angĩkorwo nĩ macenjirie hihi maneneha rĩ, matingĩcenjia mũno. Ĩĩ. So gwakĩire o ta mũtugo? Ndakomire, barũthi, o ta mũtugo. Kwarĩ mũthenya ũrĩkũ? Twambe twambĩrĩrie hau nĩgetha ũke kũra maitho. Tũraria ũhoro wa 1st January 2010. 1st January 2010. Na andũ arĩa othe mararirikana nĩ moĩ 1st January ĩkoragwo ĩ thigũkũ. 2010, hau nĩho ndakomire, ngĩũkĩra 2nd January, ngĩkora itakuona. 2010 ndakomire o ta mũtugo, o ũrĩa mũndũ akomaga. No na nĩ ndirikanaga wega mũno, barũthi, ũtukũ nĩ ndokĩrĩte, na tondũ ndarĩ gĩcagi, nĩ gĩcagi wokĩra no nginya ũkĩmundie gatawa karĩa twĩtaga kanyitĩra. Niĩ na ngĩmundia kanyitĩra na ngĩthiĩ kahinda na ngĩcoka. Rĩu gũgĩkĩa rĩ, gũgĩkĩa gwakĩa thinacara rĩ, tondũ obvious thinacara mũndũ wothe ũrona nĩ ambagĩrĩria kuona kwĩna ũtheri fulani, ona thaa 11 ũguo. Niĩ ngĩona ndirĩ kĩndũ ndĩrona, ndĩrona nduma, no ndathikĩrĩria rendio rĩ, nĩ ndĩraigua nĩ gũkĩire. Oh, yeah. No niĩ gwakĩire, ngĩkora no nduma theri ndĩrona. Niĩ tondũ ndingĩatarajire, ndingĩeciririe nĩ ta kĩ kĩu. Rĩu nĩ ndambĩrĩirie. Mwatigĩte na ũ mũthenya ũcio wa mweri ĩmwe? Mũthenya ũcio wa mweri ĩmwe rĩ, o ta ũrĩa ndauga kwarĩ thigũkũ, twatindĩte na my sister na mũthuri wake na ciana ciake, mokĩte kũrĩa thigũkũ gwakwa, na ndatindĩte ndĩmarugĩire mũno mũno mũno, ndarĩ mũtumia wĩ kĩo. Na ona hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, ndarĩkia kũruga gwakwa, my sister moka. moka na marĩa na mathiĩ rĩ, hwainĩ ningĩ ngĩrugĩra mathainĩrwo chapo. Nĩ niĩ ndamũrugagĩra. Nĩ twarĩ ndũgũ mũno. Na tũgĩtiganĩrĩra thaa 4, tũkĩrana, "Thiĩ ũgakome na niĩ thiĩ ngakome, tuonane rũcinĩ." Koguo ndatindĩte na ageni, ndatindĩte mĩhang'o o ya kawaida, na ndiarĩ na ndariri ya kĩndũ kĩ kana kĩ kĩrĩa kĩngĩatũmire menye atĩ Ngai, rũciũ ngokĩra itakuona, tondũ ndiarĩ na thĩna wa maitho, ndiarĩ na thĩna wa kĩ kana kĩ. Ĩĩ. So nĩ wokĩra, ndũrĩ na maitho matirona. Ĩĩ. Rĩu rĩ, wa mbere gũgũthiĩ atĩa? Tondũ nĩ ũndũ ũtamenyerete, nĩ ũkwamba ũtukanĩrwo nĩ andũ, kũrĩ andũ ũrarĩ nao ira, nĩ megwĩtĩkia, mũthuri nĩ egwĩtĩkia? Ĩ. Ũcio nĩ mũthenya ũmwe werĩa mĩritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa, no Ngai nĩ okĩte akaũtua mũhũthũ. Ndokĩra oro ũguo rĩ, twakĩrĩ na mũthuri haha, na nĩ ndamwĩrire, ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrona, ndirona mũtũrĩre wakwa ta wĩ wa kawaida. Akĩnjũria nĩkĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, we rĩ, ũkĩrora nja rĩ, nĩ ũrona kaĩ kwĩna ũtheri? Akĩnjĩra, "Ĩ, nĩ gũgĩkĩire." He, ngĩmaka rĩu biũ. Itamũrĩtie ũguo ndiamakĩte biũ, tondũ nĩ ndĩreciragia, "Hĩ, tokorwo no ũkorwo nĩ kĩũndũ gĩũkire ĩ, gwakorwo ũmũthĩ ũtheri ndũgũka tene." Ngai. Akĩnjĩra, "Ĩni, gũkĩrĩ na ũtheri, nĩkĩ ũroria ũguo?" Ngĩmwĩra, "Niĩ tamaka ndirona kĩndũ." Oh, yeah. Aha, akĩona tarĩ o itherũ ndĩraria. Mũthuri ũrĩa ũrĩa rĩ, aumire, akĩhingũra mũrango, agĩthiĩ na bara. Tũtiatindire tũkĩaria maũndũ maingĩ, ndamwĩra ũguo. Oire magũrũ agĩthiĩ na bara. Nĩ kũrĩ mũthuri watuĩkaga woragĩtwo na hau haitũ barabara. Koguo nĩ aiguire ndeto icio. Koguo werĩ, ona mbere ya kũrũmbũyania na niĩ rĩ, ambire gũthiĩ na bara. Agĩcoka kuma bara rĩ, akorire kũu gwakwa kwĩna andũ aingĩ we. Mathainũrũ nĩ okĩte na airu akwa marĩ hau. Rĩu akorire tũkĩgeria kwarĩrĩria ũhoro ũcio, no niĩ ndiahotaga kwaria tondũ rĩu ndaihũrirwo nĩ maithori. Ndiamenyaga rĩu nĩ njuge atĩa kana nĩ njĩke atĩa, tondũ rĩu ndonire mũtũrĩre wacenjia hau hau, na ngĩona mũndũ ũtarĩ na bata naniĩ kuma ndagĩka ya mbere. Ndonire mũndũ ũtarĩ na bata naniĩ. Ĩĩ. So nĩ agimagara, nĩ athiĩ gũteithia acio, we watigwo nau? Niĩ ndatigwo hau na mathainũrũ, no nake mathainũrũ yahe mũtukanĩre mena airu akwa, makĩrigwo atĩrĩrĩ, mathainũ anjũragia, "Tũratiganĩrĩire hwaĩ, gwacoka gwathiĩ atĩa?" Nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno ona kũwĩtĩkia, tondũ onakorwo nowe warĩ hau barũthi, tũtiganĩte ta hwaĩ, tũtiganĩte tũkĩonaga, ningĩ ngwĩre ndirona. Ona nĩ ũngĩaritũhĩirwo no ũrigwo atĩrĩrĩ, ai, kũngĩkorwo gũgĩthiĩ atĩa? No rĩu kĩrĩa gĩatũmire nĩma metĩkie biũ biũ atĩ ndirona rĩ, tondũ wa mbere mũndũ okĩra athiaga gwĩteithia. Rĩu niĩ nĩ kũrigwo ngũmera nyitai moko kana ngwĩka atĩa, tondũ ona ndiũĩ andũ arĩa matonaga manyitagwo atĩa rĩ. Ndambĩrĩirie gũthiĩ na rũthingo rwa nyũmba yakwa, tondũ nĩ ndamenyaga ũrĩa nyũmba yakwa yaikarĩte. Ngiuga ona ndigũtinda ngĩthiĩ kĩoro ĩ, ngũthiĩ na hau nyunjurĩ. Hau nĩho ndathire o ngĩrĩraga, ndirĩte mũno, maithori hakuhĩ mathire. Ngĩthiĩ ngĩteithia na ngĩcoka. Rĩu nĩ wagĩa no waingĩra into self denial. Rĩu nĩ ndaingĩra rĩu mũtũrĩre ũngĩ, rĩu ũrĩa itangĩtĩkia, ona ndiũĩ ona ndiamenyaga ngawĩtĩkĩra rĩ. Rĩu no nĩ ndehe hinya, tondũ rĩu ndirĩikara na bata ũcio ndĩnaguo. Rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩka ũrĩa ndekire, ngĩcoka. Rĩu ndoka rĩ, ona mageria kũnjũria, "Ũraigua atĩa? Nĩ ũraturwo nĩ handũ?" Ndiahotaga kũmera, tondũ ndaihũrĩtwo tu nĩ maithori. Ĩĩ. Rĩu kuma hau rĩ, my sister ũcio mokĩte rĩ, nĩ mahũrĩirwo thimũ. Mũthuri wake athiaga na Nissan. Nĩ ndirikanaga wega mũno, hĩndĩ ĩyo ngari nĩ ciagomete. Mũthuri wake athiaga na Nissan. Hĩndĩ ĩrĩa mahũrĩirwo thimũ, nao nĩ kwaga magire gwĩtĩkia, makĩrigwo rĩu tũrore nakũ, twĩke atĩa? No nĩ mokire ona ihenya, manjiĩrire na Nissan, maikaraga wĩteithie. Manjiĩrire na Nissan kuma wĩteithie nginya Mũrang'a, makĩndehe thibitarĩ o mũthenya ũcio ũcio. Rĩu nĩ kwambĩrĩria kũrorwo. Ndoka thibitarĩ, barũthi rĩ, ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania rĩ, nĩ ndathimirwo mũno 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 na ngĩheo ndawa cia kũmeria. Aha, ndaheo ndawa cia kũmeria rĩ, na maitho makwa makĩambĩrĩria gũcoka. Aya. Ĩ, makĩambĩrĩria kuona kaũtheri na ngĩona rĩu nĩ ndĩrona kĩndũ, onokorwo gĩtiratherio wega biũ rĩ, nĩ ndĩrona kĩndũ. Na ngĩheo kiriniki cia gũthiaga. Ndaheo kiriniki, ngĩthiĩ kiriniki, ngĩcokaga ngĩthiĩ ngĩcenjerio ndawa. He rita ndacokire kiriniki ngĩcenjerio ndawa. Kuma hau ningĩ rĩ, maitho makĩambĩrĩria ningĩ gũcoka nduma o kahora o kahora. Ningĩ ngĩkora nĩ macoka o harĩa marĩ. Rĩu ningĩ nĩ kwambĩrĩria kũrorwo, kwambĩrĩria gũtwarwo. Nĩ ndatwarirwo thibitarĩ nyingĩ barũthi, ngĩtwarwo, ndigacigwete kana To nginya ũcigwete. Nĩ ndatwarirwo thibitarĩ nyingĩ, thibitarĩ ta 5 ũguo. Na thibitarĩ ya mũico rĩ, nĩ nderirwo atĩrĩrĩ, no tũthĩnje ritho rĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ, mandagĩtarĩ manjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũyũ rĩ, ũrarĩ emergency. Korwo nĩ tũroĩ rĩ, nĩ tũngĩrathĩnjĩte tene. Rĩu nani ngĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndirarĩ na thĩna wa maitho ĩ, maitho maya mangĩrathĩnjĩtwo atĩa? Ngĩigua ũhoro ũcio wamakia mũno. Na magĩcoka makiuga atĩ atĩ ũndũ ũyũ ti kaũndũ goka oro ũguo, atĩ ũguo goka no tukũ ũmwe, ũndũ ũyũ wambĩrĩirie kũraihu. No barũthi, nĩ ngwenda gũkũmakia, ndiũĩ kana nĩ kũmaka ũkũmaka. O mũthuri ũcio wandigire nĩ tondũ nĩ ndora maitho rĩ, nowe gĩtũmi gĩakwa gĩa kũra maitho. No. Yes. No, what do you mean? Ĩtĩkia kana ũrege. Amba ũtige, hĩndĩ ĩno ũroka thibitarĩ nĩ ambirie agĩkĩeherera mũthako? Ĩhĩ, hĩndĩ ĩno ndĩroka, ndĩrarehwo thibitarĩ rĩ, nĩ aranicugurikĩra o hanini o hanini. Onokorwo ngũtwarwo thibitarĩ nĩ andũ angĩ rĩ, at least nĩ ngũkora nĩ arutĩte kawĩra mũciĩ. Ona hĩndĩ ĩyo ona nĩ ekũruga. No ndarugire kwa ihinda inene, na ona ndandeithirie kwa ihinda inene. Tondũ hĩndĩ ĩno arandutĩra tũwĩra tũnini ũguo rĩ, noguo aroka akanjikia ciugo. Ciugo ikanjũraga ngoro. Ngaigua ona nĩ kaba gũkua gũkĩra gũtũra muoyo. Atũmire ũre maitho atĩa? Tareke tũcoke hau. Gĩtũmi gĩake gĩa gũtũma njũre maitho rĩ, matica mau. Pole. Pole, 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 pole. Hinya, hinya, hinya. Barũthi, hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo andicaga na theci. Ba, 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 hinya, ba, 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 bali. Haya, nĩ gũthiĩ akĩũmagĩrĩria, akĩheaga hinya o tũgĩthiaga o kahora. So atũma ũre maitho atĩa? Nĩnjũĩ nĩ Gĩtũmi haritũ gĩa gũtaarĩria. Gũtũma njũre maitho rĩ, hĩndĩ ĩyo andicaga na theci na banga rĩ, nĩ ndamakaga mũno. Na he ũndũ maitho makwa maiguaga hĩndĩ ĩyo, onawe ũngĩmemio na banga ũguo rĩ, kana theci rĩ, he kĩguoya kĩho ũkũigua. Na nĩ ndaigua maitho makwa kĩũndũ kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa mandagĩtarĩ mandorire biũ maitho rĩ, nĩ manjũririe kĩũria, makĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩmaka kwa ihinda iraihu? Ngĩmera ĩĩ. Makĩnjũria gĩtũmi. Ndiamahithire, ndamaheire ũhoro wa ma. Ngĩmera mũthuri ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana na maũndũ marĩa ngeragĩria. Makĩnjĩra kĩmako kĩu nĩkĩo gĩathũkirie mĩkiha yakwa ya maitho, na nĩkĩo ndatigire kuona. Koguo nĩwe gĩtũmi na nowe wandee nĩ tondũ nĩ ndatiga kuona. Haya, tũcokererie thaa ici nĩ thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 17 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Tũgũthiĩ tũkĩrengago mdogo mdogo nĩgetha agĩthiĩ akĩĩkĩraga hinya. Nĩ njũĩ mũndũ angĩcangĩra thĩinĩ wa ndwari yaku in one way or the other, nĩ ũndũ ũngĩahotire kũ avoid, gũtirĩ mũndũ wamenya ũrĩa gũkarĩkĩrĩra, no ũture ngoro yake mũno. So tũthiĩ na mbere, Karo. Wĩhe hinya. Ah, rĩu mandagĩtarĩ manjĩra ũguo, makĩnjĩra nĩ ũndũ ũtangĩhota gũcokio na thutha. Koguo niĩ nĩ ndamenyire rĩu mũtũrĩre wakwa wothe nĩ wa kwaga kuona, tondũ nĩ waigua ti ũndũ woka, ti ũndũ woka hi na hi, nĩ ũndũ wokire kahora kahora. Koguo o imakia o ithitũra harĩ ũrĩa rĩekaga mĩkiha yakwa ya maitho, hĩndĩ ĩyo ndaiguaga maitho makwa kĩũndũ. Koguo nĩ ndagĩtĩkĩrire na ndaga kuona. Tũtiaikarire nake ihinda inene, twaikarire nake mwaka ũmwe ndwathirire, nĩ tondũ ona acangĩire kũra gwakwa kwa maitho ũguo, we nĩ agire gwĩtĩkĩra ũrĩa mandagĩtarĩ maugire, na akĩambĩrĩria gũthikĩrĩria maũndũ marĩa andũ maugaga. Baruthi, ũngĩ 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 mũrimũ ũngĩkũnyita hi na hi ta kũra maitho ti mũrimũ. Koguo nĩ ndethereirwo maũndũ maingĩ mũno, na mamwe mamo nĩ mwathikagĩrĩria, tondũ ndendaga mahĩtia mamũcokerere. Nĩ ndirikanaga he maũndũ maingĩ mũno maigirwo na mangĩ ma ruo, no nĩ ndoheire andũ acio othe. Ũmwe wao, baruthi, he mũtumia waugire, Akamũgweta rĩtwa. Ndingĩmũgweta rĩtwa, narĩ mũrata wakwa mũno. He mũtumia waugire ndarogirwo nĩ mũtumia ũngĩ, atĩ nĩ tondũ nĩ ndarĩ ndũgũ na mũthuri wake. Na niĩ nĩ ndaugire na Ngai igũrũ nĩ oĩ ũguo tiguo kwarĩ. No mami, tondũ nĩ anyendete mũno rĩ, mena my sister in law rĩ, my sister in law hĩndĩ ĩrĩa aiguire rũgano rũu ũguo rũrario na kũu bara rĩ, okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Karo, angĩkorwo nĩ ũramenya ndeto ici nĩ cia ma, twĩre tũthiĩ twethe mũtumia ũcio, tũmenye ũrĩa tũngĩaria nake, onokorwo nĩ mbeca tũgũcangana, tũmũhe kĩndũ athiĩ agũthondekithie o ũguo aragũthũkithirie." Barothi, ũndũ wa kũmakania mũno, mũtumia ũcio nĩ matiganĩte na mũthuri wake. Koguo athire gwethwo kũndũ kũnene mũno nĩ mami na my sister in law. Agĩthiĩ agĩethwo, makĩmwĩra kũhana Hĩndĩ kũhana. O ũrĩte maitho. Rĩu ndora maitho rĩu, gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa iria ciethagĩrĩrwo gĩa kũnde maitho. Ma agĩthiĩ, magĩthiĩ mami na my sister in law, magĩthiĩ gwetha mũtumia ũcio, makĩmwĩra Karo ndarona na kũratuĩka atĩ nĩwe ũmũthũkĩtie, nĩ tondũ mena ndũgũ na mũthuri waku. Rĩu mũthuri wakwa, kĩu nĩkĩo rĩu gĩtũmi kĩrĩa oyagĩrĩra, tondũ ndendaga mahĩtia mamũcokerere. Mũtumia ũcio augire, "Niĩ ndiũĩ ũndũ ta ũcio, na ona korwo nĩ ndarogithagia andũ, Karo ndangĩarĩ ũmwe wa arĩa ndarogithagia, tondũ ona ngamwĩcirĩria." Tondũ baruthi, niĩ nĩ kĩbarũa ndathiaga kũu o ngĩthiĩ gwethera ciana ciakwa gĩa kũrĩa. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe wanjĩkĩrire ruo mũno, nĩ kwerirwo maũndũ maingĩ maingĩ mũno, gũgĩtuĩka anga ndekĩrire ngaburana ya cũcũ, gũgĩtuĩka anga kwĩ ng'ombe mami atatwarĩte. Baruthi, nĩ ndethereirwo maũndũ maingĩ mũno. Rĩu kuma hau rĩ, ndĩ mwena ũyũ nĩ ndĩrageria thibitarĩ ũrĩa gũgũthiĩ, na bado no ndĩrathiĩ mahoya-inĩ. Baruthi, nĩ ndahoeirwo mũno, nĩ ndaingĩrire kũndũ kũingĩ mũno, tondũ baruthi, reke ngwĩre, ũngĩkona mũndũ akĩigua kũndũ kũrahoywo agateng'era, ti kwenda gwake, Na tondũ thĩna onawe marĩa wĩna thĩna, ũngĩrwo handũ hana wahoerwo thĩna waku nĩ ũgũthira, ma no ũteng'ere mũno. Nĩ ndateng'eraga kũndũ kũingĩ, baruthi. Rĩu rĩ, ndathiĩ gwĩ kũmwe ndathire, ndikũgweta, ndathire ngĩrwo atĩrĩrĩ, "Maitho maku ti marwaru, nĩ kũrogwo ũrogetwo, na ndũgetĩkĩre gũthĩnjwo maitho." Ah, niĩ nĩ ndagĩtĩkirie, nĩ ndambugĩte gũthĩnjwo ritho rĩrĩ rĩmwe, ona gũtuĩka ndagĩtarĩ maugĩte nĩ kũgeria marageria. No rĩu ndĩ mĩena ĩrĩ, baruthi, ndĩ mwena wa mahoya na ndĩ mwena wa gũthĩnjwo ritho. Koguo rĩ, nĩ ndetĩkirie mahoya. Nĩ ndakwĩra nĩ ndarĩ mũhoi Ngai mũno, ona rĩu no hoyaga mũno na nĩ nyendete Ngai mũno. Ngiuga ndigũthĩnjwo ritho, tondũ nĩ ma niĩ ndirĩ mũrwaru, nĩ kũrogwo ndogetwo, na nĩ ngũhoerwo na nĩ nguona. Koguo ngĩthiĩ ona mbere na mahoya. Ndona kũu gũtirĩ ũndũ kũroka, ngathiĩ kũngĩ. Nĩ ndaingĩrire kũndũ kũingĩ mũno, baruthi. Koguo ona ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ gũthĩnjwo ritho rĩ, nĩ rĩacereirwo, tondũ niĩ ndaugire ndigwĩtĩkia rĩu gũthĩnjwo, ngwĩtĩkia mahoya. Ngĩikara ndona mahoya ningĩ matiraruta wĩra rĩ, hĩ ngĩciria anga no thiĩ kũrĩa nderĩtwo no thĩnjwo ritho. Ũguo nĩ wathangania. Nĩ ndathangania rĩu ningĩ Ũneterera Ngai. Nĩ ndona rĩu nĩ gũikarire mũno ĩ, ndarigwo atĩ ĩkarĩ kũhenio ndahenagio. Ngĩthiĩ kuga ningĩ thĩnjwo ritho. Rĩu ningĩ nakuo thibitarĩ ndathiĩ rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ athĩnje ritho rĩ, anegenirie na akĩnjĩra ona gũtirĩ ũndũ angĩnjĩka, tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ thiĩ thĩnjwo, korwo nĩ ndamenyire ndigũthiĩ nĩ ingĩahũrire thimũ njuge ndigũthiĩ. Koguo niĩ wakwa wa gũthĩnjwo maitho wathirĩire hau. Rĩu ngĩthiĩ na mbere na mahoya. Barũthi, ndĩ mahoya-inĩ rĩ, mahoya nĩ marĩ maũndũ maingĩ. Ndĩ mahoya-inĩ no ndĩrerwo nĩ kũrogwo ũrogetwo. Nĩ harĩ mũtumia wokaga gwitũ, mũrata wa my sister in law, okaga gwitũ, tũgatinda tũkĩhoya. Na mũthenya ũmwe rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, twahoya kwĩ mũthenya, akĩnjĩra, wakoma ũmũthĩ nĩ ũkuona nũ wakũrogire. Aya, aya, wakoma ũmũthĩ. Wakoma ũmũthĩ ũtukũ nĩ ũkũmenya nũ wakũrogire. Barũthi, ĩtĩkia kana ũrege, niĩ ndakoma ũtukũ rĩ, he kĩroto ndareheirwo. Na ndareheirwo kĩroto kĩa mũndũ ena gathabu na mũhu. Ngai. Ena gathaburia na mũhu, e gacĩra-inĩ ga gũthiĩ kĩoro harĩa ndageragĩra. Nĩ ũndũ ũcio ũkĩndigithia mũno, na nĩguo mũtumia ũcio nĩ anjĩrĩte ũguo. Rĩu kuma hau, barũthi, rĩu gũtiarĩ gũte mahinda, nĩ gwetherera rĩu kũrĩa ngũthiĩ kũhoerwo. Niĩ nĩ ndakinyire handũ kũndũ ndatwaragwo mahoya, barũthi. Ũrĩa ndauga, mũndũ ena thĩna gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ. Gwitũ tũtirĩ andũ mena ũhoti ũguo, no a my sister tũtirĩ, my brother nĩ a my sister, na aciari akwa nao matirĩ na ũhoti. Mahothanagia o mũndũ kĩrĩa nakĩo, tũgathiĩ kũrĩa ngũthiĩ kũhoerwo, no korwo nĩ gwa bĩa ĩigana atĩa. Nĩ ndatwarirwo kũndũ, barũthi, nĩ njũĩ ndũngĩenda ndĩkũgwete. Ndũkagwete. Kũndũ twarĩhaga bĩa. Gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, mbere ya thiĩ ya ndwarĩtwo rĩtwo kũndũ kũu rĩ, nĩ gwatuĩkire ndarogirwo na ngũkũ 5. Ngai. Gwatuĩkire ndarogirwo na ngũkũ 5, koguo nani nĩ ndabatarania ngũkũ 1. Ndiraririkana nderirwo ngũkũ ĩhana atĩa. Nĩ ndoririe Maugaga ya mwĩrĩ ũmwe, ndikĩũĩ kana nĩyo. Aha, ya mwĩrĩ ũmwe. Ngĩũria atĩrĩ, rĩu ngũkũ ta ĩyo rĩ, yonekaga kũ? Ngĩrwo, we tiga kũmaka ĩ, tũma 2000 gũkũ nĩ yonekaga. Aya. Rĩu gĩtũmi kĩa ngũkũ ĩno rĩ, barũthi rĩ, tondũ niĩ ndarogwo na 5 na niĩ ndetio 1 rĩ, gĩtũmi kĩa ngũkũ ĩno kĩarĩ thiĩ ngũkũ ĩthĩnjwo, njĩkĩrwo thakame ya ngũkũ maitho, nĩgetha maitho makwa mone. Na nĩ ndoire thabarĩ, ngĩgĩkora Aya, no ũgũthiĩ. Nĩ ngũthiĩ, barũthi. Mathĩna nĩ moru, matwaragĩrĩria mũndũ. Bata nĩ wone. Bata niĩ nĩ nyone. Ndirĩ ũndũ ndaregete, barũthi. Ngĩthiĩ nginya kũu na tũgĩkora already ngũkũ nĩ thĩnje. Na reke tũtheke tu, na thakame ĩgekĩrwo handũ. Ĩhĩ, yathĩnjirwo ndakinya oro ũguo, tondũ thakame ndĩendagwo ĩhore. Yatuĩkaga yekĩrwo ĩ hiũ rĩ, maitho no kuona mekuona. Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ gwatuĩkĩte ngwĩkwo, barũthi rĩ, nĩ wa gũthambio magũrũ na ndoro. Ndoro yatuĩkĩte ĩgĩragwo karũĩ fulani, ona ndingĩririkana rĩtwa rĩako. Ndoro ĩyo ĩgoka ĩgatukanio na kĩ, ũgathambio nayo magũrũ, ĩgacoka ĩgekĩrwo handũ, yathiĩ yaitwo rũĩ karo, maitho maku mekwambĩrĩria kuona hau na hau. Megũthera ta maĩ. Megũthera, ona no mone nginya mwaka ũcio ũngĩ, barũthi. Ũguo nĩ kwaremi. Rĩu niĩ ngĩinũka rĩ, ngĩinũka nderirwo, thiĩ weterere mũciĩ, tondũ maĩ maya rĩ, megũtwarwo gathaa kangĩ mathiĩ maitwo rũĩ. Rĩu ndoro ĩyo ndathambirio nayo Thakame nĩ magũrũ. yekĩrwo maitho. Ĩni, na ngĩrarakwo mũno. Hiũ. Thakame hiũ ya ngũkũ. Niĩ ndekĩrwo thakame maitho, barũthi, nake mwĩkĩri wa thakame rĩ, arĩa nyama na anyua thubu. Andũ a Ngai, nĩ tũtige Amba kũhenio. ũtige. Atĩrĩrĩ, ngũkũ ya ng'eo. Ngũkũ ya ng'eo. We yaku nĩ thakame. Yakwa nĩ thakame peke yake. Nao marĩe nyama. Nao marĩe nyama na manyue thubu. Ah. No niĩ ngĩthiĩ kũu, barũthi rĩ, nĩ mũhoi ndonete, tondũ ahoyaga thimũ-inĩ nginya ngaigua nĩma Ngai. ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai biũ biũ biũ. Koguo ũguo nĩguo andũ tũhenagio, barũthi. Kumanagia rĩu na hau rĩ, ndarega kuona rĩ, nĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ, ndarega kuona nĩ tondũ indo iria ndarogirwo nacio rĩ, bado cirĩ o kũrĩa ndĩrakinyanga. Ũguo heane mũgũnda kana wĩke atĩa? Kana Barũthi, ndinakwĩra atĩrĩrĩ, he handũ ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra. Hĩndĩ ĩyo ndoro ĩno ya rũĩ rĩ, nderĩtwo ngũkua tĩri wa mũgũnda wa kona ĩno, ĩno ĩngĩ, na gatagatĩ, tondũ ũrĩa wandogete endaga ngue na ingĩenjeirwo irima hau gatagatĩ, na gatagatĩ, na mũgũnda mũico na mũico. Na njĩkĩre tĩri ũcio tũratathi tũtano, ndĩwandĩkĩte marĩtwa. Koguo tĩri ũcio nĩguo wathire, ũgĩtukanio na ndoro ĩrĩa ya rũĩ, icio nĩcio ndathambagio nacio. Hau nĩ ngũriganĩirwo nĩ gũkwĩra. Rĩu after ũguo rĩ, nĩguo gwatuĩkire ndingĩona, tondũ indo iria ndaigĩirwo rĩ, cirĩ o kũu ndĩ. Rĩu ningĩ nĩ tũrĩhĩre andũ bĩa, moke marute barũthi indo iria ndakĩigĩirwo kũu, ndiũĩ kana nĩ mĩthaiga kana yarĩ kĩ. Warĩ ũndũ mũnene mũno, tondũ ona andũ arĩa tũĩ nĩ maragia mũno itũra-inĩ, ithuĩ ndeto icio twaciĩkire niĩ na bamĩrĩ yakwa kũrĩa nyumĩte, na mother-in-law peke yake, tũtiendaga andũ aingĩ, nĩgetha ndeto ici itigathiĩ mũno. Gwokire mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe, ngari cia barabara. Rĩu mũthuri nĩwe wa, mũtumia nĩwe maũndũ maya, tondũ ona nĩwe mũhoi, nake mũthuri nĩ wa gũkĩruta indo ici. Magĩtia kabanga. Barũthi, ũndũ ũngĩgũkenia rĩ, nĩ atĩ merwo nĩ my sister mambe maikare thĩ manyue cai. Maugire matinyua cai kũndũ kwĩna mĩthaiga, ona maĩ ma kũnyua matingĩnyua. Nĩ kwendia guoya. Nĩ kwendia guoya. Matwendeirie guoya barũthi, na ithuĩ nĩ twaũgũrĩte, no nĩ tondũ wa thĩna. Korwo nĩ ta rĩu rĩ, ngwĩciria tũtingĩũgũra. Barũthi nĩ magĩtirie kabanga. Rĩu mathiaga magereire gacĩra haha mũrango-inĩ barũthi, nyũmba cia gĩcagi cia ndoro rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwaura rĩ, wauma mũrango-inĩ haha ũguo nĩ hakoragwo heyũmbĩte gatoro ũguo. Yeah, sure. Nĩ ũrona ũguo. Rĩu hau nĩho hambire gũthikathikũrio tũindo tũrĩa marutaga rĩ, gatoro kau kangĩikaranga hau ũkenjenje rĩ, gakoragwo ge kairũ, ngwĩciria no no ũrona kabica kau, gakoragwo ge kairũ, rĩngĩ na tũcuĩrĩ twanacanũrwo tũkagwa hau, tũtwara twanarengwo tũkagwa hau. Rĩu maugaga, nĩ mwaciona, nĩ mwaciona. Ũguo nĩguo maugaga. Nginya my sister moragio atĩrĩrĩ, citiramũcina maniũrũ, mũtitiga gũkuhĩrĩria hau. Mabarũthi ma nĩ gũtheka ũratheka ma Ngai. Magĩthiĩ ũguo menjenjete nginya njĩra ya kĩoro, njĩra ĩrĩa ndageraga ngĩthiĩ kĩoro, na gũgĩtuĩka rĩu nĩ ũguo. Gũtirĩ ũhoro itatheko. Nĩ wathira rĩu, ũhoro nĩ Nĩ wathira. ũkuona. Rĩu nĩ ũkuona ona gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, rĩu nĩ ũkuona. Barũthi, ndetereire ngĩnoga. Megũkũhe kĩgwatio kĩngĩ? Gatirĩ ũndũ mekuga, no kũnjĩra manjĩraga eterera, eterera ihinda rĩa Ngai no gũkinya. Nĩ ndathire na mbere ũguo barũthi. Rĩu ningĩ ngiuma kũu, ngĩrĩrwo kũndũ kũngĩ ũthiaga ũkahoerwo ũkona hau hau. Haya. Yes. Kũu nĩ O gũkũ ũhoerwo Nairobi ĩno, wone hau hau. Ũhoerwo wone hau hau. Barũthi, ona nĩ kũrĩ hĩndĩ ndonanirio TV-inĩ atĩ nĩ ndahoerwo na ndona. Na wonete? Ndionete. About Yeah. Kenya na tũtigagwete nĩ TV ĩrĩkũ. Tũtingĩgweta. Ũkĩonanio gũkũ Kenya Na hoerwo tũtikũgweta nĩ TV. kanitha ũrĩkũ, na ngĩona. We nĩ wonire? Niĩ ndionete barũthi, barũthi nĩ ndone. Botige haha nĩ wega twarie ma haha. We rĩ, kũringana na ũrĩa ũkĩaria harĩa woigaga nĩ wona. Ĩĩ. No Ngĩaria harĩa nduonete? ndaugire nĩ ndona. Barũthi, reke ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire njuge nĩ ndona. Kanitha ĩyo waingĩra nĩ kanitha njega ĩna andũ maracangiria mũno, na nĩ kanitha ĩna mũgeka harĩa mũhunjia agĩikaraga harĩa mbere. Wakinya hau rĩ, wohagwo gĩcuka na ũkaruta iratũ, ũgakinya mũgeka ũrĩa wĩ harĩa he mũhunjia. Koguo ndakinya hau rĩ, he tũtambaya ndoeirwo hau, tũtambaya twarĩ tũtatũ, harĩ na ka white, na ka blue, na ka black. Ndoragio karo ĩno nĩ kara ĩrĩkũ? Ndauga nĩ white. Andũ magacangiria, karo ĩno nĩ kara ĩrĩkũ? Nĩ black. Karo ĩno nĩ kara ĩrĩkũ? Nĩ blue. Gũgĩtuĩka nĩ ndona na andũ makĩrũgarũga mũno kũu. Na we nĩ wamenya kacio? Kara icio ndacionaga biũ barũthi. Ah, we Ndacionaga, ndacionaga biũ, ndacionaga biũ. No barũthi, ngomakie ngĩrĩkia gũkinyithia kũgũrũ gwakwa kuma mũgeka-inĩ ũcio, ndume ĩrĩa ndarĩ nayo ĩgĩcoka. Amba ũtige, kara iria nĩ ũraciona maitho nĩ mahingũkire? Kara iria ndĩraciona wega biũ barũthi. No wauma mũgeka-inĩ maitho makahingĩkana? Kuma mũgeka-inĩ rĩ, nduma ĩgacoka o ĩrĩa yuma. Amba ũtige, Kenya kana Uganda? Barũthi, Nairobi ĩno rĩ, Nairobi ĩno ũrĩ, ũguo nĩguo gũthiaga. No njĩkĩra guoya. Ũguo nĩguo maũndũ mathiaga. No ndaikara harĩa thĩ rĩ, my sister agĩcoka hau, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kai my sister nĩ atiga kuona rĩngĩ. Mwathũkia deal we. Akĩrwo tiga kũmaka, tiga kũmaka, ũcio ndangĩaga kuona rĩngĩ, no ndaigua nĩ ma ndirona. He, Wĩ harĩa igũrũ nĩ ũrona. Ndi harĩa mũgeka-inĩ rĩ, nĩ ndĩrona. Kai. Na niyo TV-inĩ, my sister in law ahũragĩrwo thimũ nĩ atumia arata ake, mũtumia wa ire maitho na ndũngĩtwĩra, akamũria kũ. He, rĩu ndeto cia mahoya, barũthi, nĩ ndathiĩ nginya ngĩkinya handũ rĩu ngĩnoga. He, hau no aca. We. He, Nĩ Nairobi ĩno. ndanogire, nĩ ndanogire nĩ kũhoerwo. Rĩu maya mothe rĩ, tũreka ndĩrĩ ona mũthuri, barũthi, gatagatĩ ka mwaka ũmwe ũtathirĩte rĩ, nĩguo ndeka maũndũ maya mothe. Mũgeka ũyũ kaĩ warĩ na kĩ? Niĩ ndiũĩ, ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya. Gatagatĩ ka mwaka ũmwe ũtathirĩte nĩguo maũndũ maya mothe mekĩka. Rĩu barũthi, bado tũtirĩ tũratigana na mũthuri. Mũthuri rĩu tũgũka gũtigana nake mwaka o ũyũ ũtaũkĩte gũthira. Akĩnoga, akĩona nĩ ndatuĩka mũrigo. Barũthi, harĩa mbere nĩ ngũkwĩrĩte ndarĩ mũthuri na mũtumia, nĩ niĩ ndekaga maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gwĩkwo mũciĩ. Akĩona nĩ ndatuĩka mũrigo. Rĩu ona arĩo ndanjiguagĩra tha atĩ nĩ gũkorwo ndirona. Arĩagwo rĩu na agoka akahũra mbara harĩa mbere. Barũthi, ngugĩte magũrũ makwa marĩ na ihenya, nĩ ndahotire kwepuka mbara icio ciothe, no rĩu hĩndĩ ĩno itekuona rĩ, ndiahotaga kwepuka mbara ciake. Koguo okaga e mũrĩu we, ona ndendaga kũmenya. Angĩokire orie kĩũria kĩmwe, niĩ nyone ndamũcokeria, kwahota kũgĩa mbara ciria ngire. Rĩu ningĩ ndakira yarĩ o mbara. Barũthi, kwaria nĩ mbara, gũkira kwarĩ mbara. Mũthenya ũrĩa twatiganire rĩ, mwana wakwa arĩ mũrwaru na nĩ amũtwarĩte thibitarĩ nĩ ũndũ wa homa. Agĩcoka agĩkiumĩra mathaa make, agĩthiĩ akĩnyua njohi. Mwana nĩ akĩheagwo ndawa. Agĩũka akĩnjũria, "Nĩ ũheire mwana ndawa?" Ngĩmwĩra, "Niĩ ndihete mwana." Ngĩkira. Barũthi, ndiacokire, nĩ gũkira ndakirire tondũ ndonire ndaria ĩgũtuĩka mbara. Ndakira, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "O ona ndũraria naniĩ, ona ndũngĩnjokeria na ndũngĩhe mwana ndawa tondũ niĩ nĩ thire kũnyua njohi." Niĩ mbara ĩrĩa ndahũrirwo mũthenya ũcio, barũthi, nĩ mbara itakariganĩrwo ona ũmũthĩ ũyũ, tondũ ũragũthwo nĩ mũndũ na nĩ mũndũ ũtarona. Oh, yeah. Koguo ona arakũgũtha wega biũ, tarĩ kũmũigĩra ũmũigĩire nĩgetha akũgũthe. Ndahũragwo nĩ ndokire ngĩrwo, "Ikara, ikarĩra, ikara thĩ gĩtanda-inĩ." Ngĩgĩikara thĩ. Rĩu koguo ndahũragwo mateke njuhĩtie magũrũ thĩ, ngahũrwo makobi, ngundi, mbara we ya mĩthemba yothe. Ahũrĩ niĩ na ta makabarũthi, na nĩ ndakaire na nĩ ndaugire mbu. Mathainũ arĩ kũu, ndaumire. Mũiru wakwa warĩ hau hakuhĩ, ndaumire. Gũtirĩ mũndũ aumire ona kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ahũra niĩ ndirĩ ndamenya nĩ kwathire, ona ũmũthĩ ũyũ ndimenyaga aumire agĩthiĩ kũ. Arĩkia gũkũhũra? Arĩkia kũhũra. 10 years ago. Mũthenya ndagĩka ĩyo arĩkirie kũhũra, hĩndĩ ĩyo rĩ, na barũthi, nĩ ũtukũ menyaga kũrĩa athire hĩndĩ ĩyo. Niĩ nani Ngai akĩhe hinya. Niĩ na twakwa kanini karĩ mĩaka 3, Ngai aheire hinya hĩndĩ ĩyo. Tũkĩbanga tũindo haraka haraka na nĩ kwauraga. Ngĩra ciana rĩu nĩ gũthiĩ. Ngĩhũrĩra mami thimũ, tũnakorwo ti kũnene mũno, barũthi. Ngĩhũrĩra mami thimũ, ngĩkora mami ndahoretie thimũ. Na njĩrire no ta Ngai, tondũ nĩ ahoragia thimũ, no mũthenya ũcio ndahoretie. Ngĩmũhũrĩra ngĩrĩraga mũno, ngĩmwĩra nĩ gũka njũkĩte, tondũ na ndakĩhũragwo ciana ciakwa ciha. Amerire nĩ tũthiĩ, no thabarĩ tuoire, barũthi, ndieciririe bara tũgũcemania na kĩ. Reke twambe tũikĩrie nĩgetha ambe decompose hanini. Tũrĩ thaa 2 ĩhandĩte wega na yakĩria na ndagĩka 2, tũgũcokeria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Radical Properties Africa Limited matirĩ makũgũithia, makũrehagĩra ofa cia broti ũtangĩona kũngĩ. Panorama Gardens Phase wĩ ndagĩka 20 kuma kuma Matuu taũni, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass, nĩ mita 100 kuma barabara ya rami na nĩ mita 500 kuma Masinga town. 50 by 100 marakwenderia ciringi 100,000 peke yake. Nĩ kũndũ kwega na kũrĩma, gwaka ona kana kwĩigithia. Kwĩna maĩ na thitima mũgũnda-inĩ. Site visit nĩ Wednesday na Saturday. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0711 082220, 0711 082220, kana ũcere wabici yao Thika, stage ya Crevas, Mco Plaza, ngoroba ya mbere, room 103. Gredico Properties Africa Limited, delivering value to you. 98.6 FM ĩyo yarĩkire wĩciragia wakũrũ ũkĩenda gũikara kũ? Nĩ ndakũra na ndagĩtarĩ, ndĩciria gũikara Malindi. Rĩu Malindi rĩ, ndikana nĩngahota tondũ mĩgũnda ĩ goro. Nawe tũraga complainaga nĩ kũhara mĩgũnda nĩ yagĩrĩ raithi. Malindi wĩna ngiri 50 wĩna kĩea gĩaku. Wĩna ma? Ĩni. Ayoro. Arathiĩ kũhe ũhoro. Silver Seed Group Limited marakũrugũrĩria mũgũnda wa thahabu Zuri Gardens Malindi, ũrĩa wĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town, barabara-inĩ ya Malindi Lamu Highway, na no kilomita 4 kuma Marereni Shopping Center. Nĩ kũndũ kwega kũngĩhandwo watermelon, mananathi na mbembe, kũndũ kwega gwa gwaka holiday homes. Ploti cia 50 by 100 tũrakwenderia ngiri 50, ũkũrĩha ngiri 25 wĩgwatĩre tigiti wa ndege wa gũthiĩ na gũcoka. Nayo site visit nĩ tarĩki 14 Novemba. Tũhũrĩre thimũ ici: 0711 082223, nĩyo 0711 082223, kana ũtũcerere South Haven Building, ghorofa ya kerĩ, room number 204, barabara-inĩ ya Uhuru Street, Thika. Silver Seed Group Limited, a name you can trust. Jase Developers Limited rĩu makũreheire broti njega njega iria cirĩ Posta, Rumuruti, Laikipia County. Broti ici ciĩ mita 300 kuma barabara ya rami. Kwĩna colleges, dispensary na shopping center hakuhĩ na mũgũnda ũyũ. Security nĩ guarantee tondũ nĩ hakuhĩ na police station na ciĩna thitima. 50 by 100 no ciringi ngiri 70. Ũrĩhe deposit ya ciringi 30 na balance ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ũngĩenda mũgũnda wa kũrĩma no ngiri 180 ĩka, na site visit nĩ oro mũthenya wa Saturday. Ũhoro makĩria hũra 0722 879499, nĩyo 0722 879499. Good news, good news. Tuhuba Property Investments endia mega to ang'undu na manyũmba gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kwendia phase 2 ya mĩgũnda yao ya Malindi, kũrĩa ĩka ng'ima rĩu nĩ ngiri 150 peke yake. Ũrabatara tu o kũigĩrĩra deposit ya 25% ĩrĩa nĩ ciringi ngiri 75 tu, balance ũrĩhe o kahora kahora na mĩeri 6 peke yake. Kaĩ ũkĩendaga atĩa? Hanyũka mĩgũnda ĩtanagĩa goro, wĩgwatĩre mũgũnda waku kũrĩa Dakasha Malindi, kilomita 30 tu kuma Malindi town, mũgũnda Salagate bypass, na kwĩna barabara, maĩ, thitima, kũndũ kwega mũno kũhoreru wega na ũgacĩrithia mũtũrĩre waku. Mũtiũke na irio na iyo obici Ruiru town, Ruiru View Plaza, kũng'ethera Cooperative Bank, second floor, suite number 4. Mwaranĩrie thimũ nĩ 073117, ndoiga 0733333117. Suhuba Property Investments, our wealth, our life. Rĩu nĩ ũgĩte na ceceni ya mũmwe, ceceni ya kũgoca na All right, thank you so much. Nĩ thaa 2 kwĩna mbeca na ti mbeca nini, nĩgetha hingo ciothe ũkĩona handũ mbeca rĩ, no nginya ũkorwo ningĩ ũgĩkĩrĩ mũndũ mũcanjamũku na mũno makĩria na ũraigua kĩũndũ kĩho kĩega, we lazima uchangamke. Ndũgĩkorwo ningĩ arĩ na psych na nĩ kũndũ ũrahotana mbeca, tũrakiuga nĩ changamka na lo na ngakũririkania sherehekea miaka 5 ya Lotto 5 jackpot. Tũrauga nĩ mirioni 5, milionea 5 thĩinĩ wa wiki 5. Kwĩna mamirioni ma mbeca megũkorwo makĩheanwo, no igua 5 million. Mirioni 5 na wiki 5 ũguo. Icio nĩ mbeca cigũkorwo ikĩheanwo nginyagia Dithemba 5. Mũhotani wa mũico akaheo Dithemba 5. Saturday ici ciothe, kwambĩrĩria Saturday ĩno, gũgũkorwo kwĩna millionaire nginya tarĩki 5 Dithemba. Ũrabatara gwĩka atĩa? Gũthiĩ kũrĩa kwa Mpesa, lipa na Mpesa paybill number 777 000, 777 000, account wikire Kigoco, ucoke wikire ciringi 50, guthii uguo nginya ciringi 1000. Maundu maku moke wega. Ririkana gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca icio, actually 25%, gĩkoragwo gĩgĩthiĩ kũrĩa kwa Lotto Foundation, gĩteithie ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa matũra, ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na community development, gũkũria matũra. Ĩni, na koguo 777 000, account wĩkĩre Kĩgoco, coke wĩkĩre kuma ciringi 50 gũthiĩ ũguo nginya 1000. Maũndũ maku moke wega. Na nĩ ngũrire ndĩna skiza tune ĩrĩa ũngĩkĩra ũrĩa marakũhũrĩra, ũgakorwo ũkĩmarathima na kiugo. Want a good life? Declare Psalm 23, verse 6. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. It shall be so, and it cannot be otherwise. Oya thimũ yaku, thiĩ harĩa hakũhũra, ũhihinye star 811 star 923 hash, star 811 star 923 hash, nĩgetha wamũkĩre goodness and love. Thutha wa ndagĩka 1 tũcokererie na Karo Ngũgĩ. Twĩna ndagĩka ta 10 ũguo cia gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria Karo, so within one minute tũcokererie. Okay. Hururu itũũra-inĩ rĩa Thobiri, ũrathiĩ ũruru-inĩ wa cini nduru cia Baraka Ridge, na wega ũyũ wothe ũrareherwo nĩ Maliland Limited. Mũgũnda ũyũ wĩ kilomita 2 kuma Thobiri taũni, ũgereire barabara ya Thobiri gũthiĩ Mũran. Mũgũnda ũyũ wĩ handũ haraganu na nĩ mũnoru wega, koguo no ũrĩme ona kana gwaka. Nao majirani no metereire makwamũkĩre. 50 by 100 no ciringi 200,000, nao customer a mbere 50 nĩ maraheo 10% discount na kwĩgwatĩra na ciringi 120. Title deed ciothe ciĩrĩndĩ, koguo wĩhĩkahĩke ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Nayo deposit nĩ 0% nginyagia wambe wone mũgũnda. Nayo open day tarĩki 14 Novemba, hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria, tũcerere wabici-inĩ ci Mountain Mall, Thika Road, ngoroba ya gatatũ igũrũ rĩa Naivas Supermarket, kana ũhũre thimũ 0704 882222. O rĩngĩ namba nĩ 0704 882222. Maliland Realtors, affordable with us. Thukĩire andũ ana, nyuma na 100,000. Gũthukĩire andũ atano, mũndũ wa mbere ndamũhe 20,000 wa kũrĩa Kandara. Ndĩna ciringi 80,000, ndikwenda 20,000 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Andũ ana nĩ ngũmahe o mũndũ 20,000. Nĩ woe thimũ yaku, thiĩ harĩa ha Mpesa, lipa na Mpesa paybill number, wĩkĩre 4030321, 40 30 321. Ũingĩre harĩa thimũ-inĩ yaku, ũthiĩ harĩa ha Mpesa, lipa na Mpesa paybill number, wĩkĩre 4030321, 40 30 321, account wĩkĩre K, ũcoke wĩkĩre ciringi 100 tu, wĩhotanĩre mbeca icio. Ihinda rĩtarĩ kũraya twarĩkania na Karo, nĩ ngũkorwo ngĩka draw nĩgetha nengere andũ acio marĩhe rent, marĩhe mbiru ciothe cia mũico wa mweri. Landlord akirie gũka ũmũthĩ nĩ tarĩki 2, na ndakwĩra paybill nĩ 4030321, 40 30 321, account wĩkĩre K, ũcoke wĩkĩre ciringi 100, bas, weterere mbeca. Karo, tũcokererie. Karo, ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie, twĩna ndagĩka ta less than 10 gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Tũgũtigĩte watwĩra nĩ waingĩra barabara. Nĩ ndaumĩra barabara, ndinetigĩra ona kĩ. Thaa cigana? Thaa 8 cia ũtukũ. Niĩ na ciana ciakwa, na tũgĩkinya mũciĩ nĩgetha rĩu tũthiĩ tũrĩkĩtie. Twakinya mũciĩ nakuo, Ciana nĩcio rĩu ndereba aku, tondũ ciana ndũrona. Nĩcio ndereba, tondũ niĩ ndirona, ũmwe mwena ũyũ na ũngĩ mwena ũyũ, na nĩ kũraura, koguo twĩna kaburi twĩhumbĩrĩte ithuothe. Ngui nĩ ciakũgaga mũno, no tũtietigĩrire. Ngai nĩ mwega, nĩ atũkinyirie mũciĩ wega, na mami agĩtũhingũrĩra. Atũhingũrĩra, nake mũthuri ũcio agĩtuma thutha, ndiũĩ kaĩ arĩ kũ, nĩ ta he handũ atuonaga. Ngĩra mami ndakamũhingũrĩre. Rĩu barũthi, ningĩ ndambĩrĩria mũtũrĩre wakwa rĩu gwitũ mũciĩ. Mami nĩwe ũyũ haha ndarĩ wĩra, baba ndarĩ wĩra, nĩ niĩ ũyũ na ndĩna ciana. Na ndũrona. Na ndirona, koguo ndingĩmateithĩrĩria kĩndũ. Mami nake nĩwe ũyũ nĩ ekwaga mwĩhoko naniĩ. Ambĩrĩrie kũrigwo rĩu ũyũ rĩ akandeithia atĩa. Ndeĩtĩkĩrire? Nĩ aikarire barũthi, mũndũ nĩ aikarangaga agĩkamba gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ ona niĩ no ndaikarire. Rĩu onake tũtiatwaranire wega, tondũ nĩ ndonaga nĩ aranyonera, nĩ ndonaga nĩ arandeca, anjĩra njĩke kaũndũ, ndaga gũgeka ũrĩa kwagĩrĩire, rĩu rĩakoragwo rĩ inegene. Ndonaga rĩmwe tarona tarĩ gwĩtua ndĩretua, koguo nĩ ndarĩraga mũno. Barũthi, ririkana ndate indo igĩrĩ o rita rĩmwe. Nĩ ndĩrateire maitho mwaka ũtathirĩte, nĩ ndate mũthuri, koguo nĩ ndarĩ na maruo maingĩ mũno. Koguo na mũndũ angĩanjĩkire kaũndũ kanini, ndonaga aranjĩka ũguo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ngereire. Koguo nĩ twathĩnanirie mũno na mami onakuo, na onakuo ndaikarire o mwaka ũmwe. Nĩ twatecanire kũu, nĩ twarugaga nginya nyeni itarĩ maguta barũthi, maguta maigĩtwo. No mateco tu ma kawaida na mangĩ maingĩ barũthi, tondũ tũtirĩ na mathaa ma kũmatarĩria. Barũthi, ndigũkwĩrĩte ndĩ mũini. Kĩrĩa gĩatũma ngwete ũini nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ harĩ handũ ndetirwo no ndĩ kũu gwitũ barũthi, ndainũka oro ũguo, reke ngũhutĩrie haha rĩ, nĩ ndaiguire biũ ndingĩtũra muoyo nĩ mateco maya ma mami, na ngĩigua biũ niĩ nĩ ngwĩruta muoyo. Na nĩ harĩ handũ ndamenyaga hena ndawa ya kũhuhĩra thangari. Koguo niĩ nĩ ndataimire gũtarĩ mũndũ, ngĩingĩra rumu ya na thĩinĩ na ngiuga ndawa ĩno, tondũ ĩkoragwo na gĩcuba kĩraihu rĩ, ngũmĩkĩra handũ ta gĩkombe-inĩ. Ndekĩrire o kanyamũ gatarĩ na gĩko, tondũ nĩ ndeyagĩire bata biũ karĩa ngũkundũkio rĩmwe ngwe thire. Ngĩkĩra ndawa ĩyo handũ barũthi, na ngĩtua itua rĩu na ngiuga ihoya rĩa mũico, ngiuga rĩu haha nĩ gũkua ndĩrakua. Harĩa ndoire kababa kau igũrũ rĩ, nĩgetha ngundũkie ndawa ĩyo, nĩgetha nguo rĩmwe rĩ, thirwo nĩ mathĩna rĩ, nĩ kũgwa ndagũire na ngĩrigwo. Ngĩikara ndagĩka we ndĩrigĩtwo. Harĩa ndokĩrire, ndokĩrire thiginĩte, njihũrĩtwo nĩ maithori. Kũhingũra, roho wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hingũrĩre rendio. Rĩrĩa ndahingũrire rendio, ngĩigua mũndũ akĩheana rũgano rwake, etagwo Ann wa Kariũki, maũndũ marĩa agereire, maruo maingĩ maingĩ. Niĩ barũthi no maru ndaturirie, ngĩra Ngai nĩ sorry, tondũ niĩ ndigerete mau mothe na nĩ kũgeria ngũgeragia kwĩyũraga. Rĩu ũhoro wakwa wa kwĩyũraga ũgĩkinya hau. Tũgĩikara o tũgĩthĩnanagia na mami. Nĩ ndathire kanitha-inĩ mũthenya ũmwe, kanitha ĩrĩa o gũkũ Nairobi, ngĩheana karũgano gakwa. Barũthi, ngĩhotherwo mbeca, nĩ ndirikanaga ciarĩ ngiri 53. Hau hau ngiuma kanitha rĩ, ndahũrĩire mũthuri wa my sister mena my sister ũngĩ waikaraga Thĩka, ngĩmera njetherai kanyũmba gatarĩ ka goro na mũngũrĩre indo cia second hand. Magĩka oro ũguo, no metigĩraga mami. Mami nĩ mũrũrũ mũno barũthi. Meka ũguo, rĩu ithuĩ twathire kwambĩrĩria mũtũrĩre wa Thĩka. Indo cia second hand nacio nĩ twagũra barũthi, nacio ngũngũni igĩtwambia, Oi. Igĩtũrĩa wega. Nĩ ndirikanaga mũthuri wagũraga mbeca, ndawa na mbeca ciake, tondũ niĩ nginya ndingĩa affordire ndawa ĩyo, agoka gũtũhuhĩrĩra. Hau tũkĩrũga na tũkĩambĩrĩria rĩu gũikara kamũtũrĩre. Nĩ ndirikanaga mũthuri ũrĩa ndakorire kũu, mwene mburoti ĩyo ya mamu wao rĩ, oririe ũyũ arĩrĩhagĩrwo nyũmba nũ, akĩra mũthuri wa my sister, he namba yaku, ũyũ angĩkaga kũrĩha nyũmba rĩ, we nĩwe ngahũrĩra thimũ. Na nĩ amenete mũno, nĩ anyararĩte mũno, na nĩ akuire barũthi. Akuire akĩndigwo hau, arwarire thikũ 2 akĩkua akĩndiga. Angĩonire itahoretie thitima, ahũragĩra mũrango akĩnjũria, wĩtuaga atĩa we, na nĩ ngũkuongerera rent. Akanjĩra ciugo nditũ mũno. Nĩ akĩhurũkire akĩndigwo hau. Niĩ no thiaga na mbere na mũtũrĩre. Koguo njikaraga Thĩka barũthi thaa ici, niĩ na ciana ciakwa. Ĩĩ, tondũ mũtũrĩre wa mũciĩ naguo nĩ twaremirwo. Kũrĩa kwanyu gĩcagi. Rĩu mami wanyu nĩ mũhotanaga? Mami twĩ ndũgũ mũno thaa ici, tondũ nĩ nyonaga nĩ andeithirie. Hĩndĩ ĩyo anjĩraga ndute wĩra mwega rĩ, ndaruta akanjĩra njokere rĩ, nĩ nyonaga nĩwe watũmire, tondũ barũthi thaa ici niĩ nĩ ndĩĩkagĩra ũndũ o wothe. Nĩ nyonaga onakorwo nĩ ndonaga ta arandeca hĩndĩ ĩyo, nĩ tondũ ndiĩtĩkĩrĩte nake ndetĩkĩrĩte, nĩ andeithirie hanene mũno. Twĩ ndũgũ mũno mũno. Rĩu nĩ ũparĩtaga indo ta thimũ na ndũ ciothe nĩ ũparĩtaga? Ĩĩ, nĩ oparĩtaga. Ĩĩ. Ĩno nĩ wĩna thimũ ĩrĩa ũhihinyaga ĩkaria? Ĩĩ, ndĩna thimũ ĩyo, ona Bible yakwa barũthi no ya kwaria. Oh, okay. Wow, mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa ihinda rĩu rĩothe na ciana na Barũthi, mũtũrĩre ndũrarĩ mũritũ mũno na hau kabere, tondũ nĩ o ũrĩa ngugĩte ndĩ mũini. Hĩndĩ ĩrĩa gũtararĩ na maũndũ ma digital, niĩ barũthi ndingĩahoire mũndũ kĩndũ, tondũ ndathiaga handũ ndaina, ngĩendia CD ciakwa, ngahota kũrĩha nyũmba na ngahota kũrera ciana. Rĩu mũtũrĩre he hĩndĩ ũkinyaga ũkaritũha mũno, Tondũ wĩna ciana na wĩna nyũmba Alright. na ndũrĩ wĩra ũrathiĩ barũthi mũndũ ũtarona. Rĩu ningĩ nĩ ndacokire ngĩgĩa na igũtha rĩngĩ tondũ mwana wakwa nĩ anyitĩkanire na mũrimũ wa cukari. Rĩu Mwana wa hau mĩaka igana mwana wa mĩaka 12 mũrimũ wa cukari. Agĩkorwo na mũrimũ wa cukari. Rĩu he hĩndĩ ĩkinyaga ũguo ithuĩ tũrĩ andũ amwe a arĩa wĩra ũthiaga na magũrũ atĩ nĩ tũtũraga, nĩ twĩhumbaga na nĩ tũrĩaga na nĩ tũrĩhaga nyũmba. Hau tuonaga tu Ngai mũnene tondũ barũthi niĩ ndirona, ndirĩ na mũthuri ũrandeithia, ciana nĩcio ici ci haha, nĩ ciũĩ niĩ nĩ niĩ ũteithio wao. Koguo niĩ njetagĩrĩra ũteithio kuma matu-inĩ. Na nĩ hoyaga Ngai mũno mũthenya ũmwe rĩ, arĩtũma njemanie na Destiny Helper arĩa tu marĩkĩria mũtũrĩre wakwa handũ hangĩ nĩ tondũ nĩ ndĩriragĩria mũno kwanza gũkorwo na mwana ta ũcio. Na rĩu nĩ wacokete ũgĩthiĩ gũthomera kĩrĩa gũthomera maũndũ ma nginya ma sign language, I mean, maũndũ ma kũhota gũikarania na andũ ũtekuona? Ĩĩ, nĩ ndĩrakoretwo ndathiĩ thukuru barũthi na ngambĩrĩria gũthoma hanini korona ĩtanoka. O rĩu maũndũ makĩamba gũ suspend. Maũndũ makĩamba kũrũgama ũguo. Koguo kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ na ũndũ atĩ ingĩka atĩa kana atĩa nyone ciringi ona ĩmwe tondũ ona ndikĩrĩkĩtie gũthoma kĩrĩa ndathomaga, thomaga ũhoro wa gũtuma. Ngai nĩ egũtema njĩra. Rĩu ndĩrona mathaa makwa nĩ mathirĩrĩkĩra. Na ndiũĩ kana andũ acio othe mahũthĩkĩte gũgwĩka maũndũ macio mothe ona kũu wahoyagĩrwo kana nĩ wamarekeire. Niĩ nĩ ndamarekeire barũthi tondũ no njuge kũrekera mũndũ rĩ, ndũmũrekagĩra ũmũteithie, ũrekagĩra mũndũ nĩgetha ngoro yaku ĩgĩe na thayũ na ũhote gũthiĩ na mbere. Ndamarekeire biũ biũ tondũ ndĩ mũndũ wĩhokete Ngai na nĩ njũĩ maandĩko. Ĩĩ, koguo ndĩmarekeire othe, ndirĩ na ũru na mũndũ. Mũthuri ũyũ waku nĩ wamũrekeire? Onake nĩ ndamũrekeire biũ barũthi, ona ndiririkanaga kana nĩ ndarĩ na mũthuri ũcio, nĩguo ũndũ ũrĩa wa magegania mũno. Tondũ mĩaka 10 mũndũ ona ndamenyaga ciana cikaraga atĩa onake It ona is 10 ndingĩ years. Mĩaka 10 barũthi, mĩaka 11 ya kũra maitho, mĩaka 10 ya gũtigana, ĩtiganaga na mwaka ũmwe. Aya, rĩu tũgũkinyia hau. No hihi he mũndũ ũngĩenda kwaria nawe na ndikĩũĩ kana nĩ na namba ya thimũ ũngĩtũhe nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩenda kwaranĩria nawe, gũkũmĩrĩria, gũgwĩkĩra hinya na hihi gũgũ-support ũngĩenda? Namba yakwa ya thimũ, mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũnyitana, namba ya thimũ yakwa nĩ 0726 120 321. 0726 120 321. Ĩĩ, no hoe mũndũ ũngĩkorwo ena ũteithio no andeithĩrĩrie na nĩ ngũkena na nĩ ngũcokia ngatho. All right. So thank you mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũũmĩrĩria andũ arĩa othe marĩ na mawathe, especially wathe ta ũcio wa kũrwo nĩ maitho, Nĩguo nĩguo. Nĩ tondũ aingĩ ao nĩ memenire na nĩngwenda warie kiugo kĩmwe tũkĩrĩkĩrĩria. We nĩwe watekire ihinda rĩigana kwĩĩtĩkĩra? Mĩaka 2 barũthi. Mĩaka 2. Ĩĩ. Yo mama atekire ihinda rĩigana atĩa gũgwĩtĩkĩra? Hĩ, mĩaka 3. Niĩ ndetĩkĩrire mbere yake. Ĩĩ. So mũndũ ũragũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ emenire nĩ kũrwo nĩ maitho kana wathe ũrĩa wa mũthemba o wothe, haya ona andũ ao tondũ nao no no rĩngĩ nĩ magire kũmwĩtĩkĩra, ũkũmera atĩa? Barũthi, nyambe ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩraga no ingĩtua kũheana rũgano rũrũ nĩ nyitũkagio nĩ kĩũndũ tondũ nĩ ndeĩtĩkĩrire mũno mũno, ona ngoragwo ndĩ mũkenu mũno. Njĩre mũndũ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũcenjia rĩ, ũndũ ũrĩa ũtangĩhota kũ reverse rĩ, tigana na ũndũ ũcio tondũ ũndũ ũcio ũgũkuma thayũ no kume nginya mwĩhoko. Koguo rĩ, nĩ wega gwĩtĩkĩra ũguo kũrĩ nĩguo kũrĩ na ũtige kũrora mũrango ũcio wahingirwo, ũrore mũrango ũrĩa ũngĩ ũrahingũka, nĩ tondũ Ngai witũ rĩ, Ngai ti wa haramu. Mũrango ũmwe ũngĩhingĩka rĩ, no nginya akũhingũrĩre mũrango ũngĩ. Nawe mũciari wĩ hau kana arĩa mũikaranagia na mũndũ wĩna wathe, ona inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna ciugo cia kũũmĩrĩria mũndũ ũcio, na ũngĩkorwo ndũrĩ na ciugo, nĩ kaba wage kwĩra mũndũ ũcio kiugo gũkĩra kwĩraga mũndũ ciugo ta iria nderagwo, rĩra biũ, ũkorwo warĩra nĩ ũkuona. Oh, yeah. Ciugo nditũ cigatũma ndĩmene maita Makĩria ya ũrĩa ndemenete. Tũhei tu ciugo cia gũtũmĩrĩria, nĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ andũ na ti kwenda gwitũ gũkorwo twĩna mawathe. Twĩtĩkĩrei tu o ũguo tũrĩ, nĩ tondũ ona Ngai nĩ atwendete. Na ena gĩtũmi kĩiganu gĩa ithuĩ gũkorwo tũhana ũguo. Powerful. Thengiũ mũno makĩria mwarĩ wa ithe witũ Karo Ngũgĩ. Nĩguo borithi. Ngai arĩ na gĩtũmi kĩnene kĩa ũhane ũguo hana. Nĩguo nĩguo. Nĩkĩo mwageririe maũndũ mothe nginya kwaganga. Nĩguo. Nginya kanitha icio wagweta woiga atĩ wathiaga ũkaranga mũgeka-inĩ. Waranga mũgeka nĩ ũrona, wauma mũgeka-inĩ ndũrona. Nĩ Ngai mwageragia kũruta mahĩtia Nĩguo nĩguo. kũgerera maũndũ macio mothe. Ngai arĩ na gĩtũmi na kĩna na angĩkenda wone nĩ ũkona. Nĩguo nĩguo. Tondũ nĩwe watũmbire. Amen. Nĩwe ũkoragwo na spare parts cia mĩĩrĩ ĩno itũ. Na nĩwona option icio ciothe nĩ wageririe ikĩrema. Nĩguo nĩ kwaremire. Tondũ Ngai enda nĩ akenda. Nĩguo nĩguo. No atekwenda arĩ na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũhana ũguo. Nĩguo. So pole sana, nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũnene igũrũ rĩaku. Amen. We wĩ mũtorania. Amen. Ĩĩ, na thutha ũyũ nĩ njũĩ nĩ egũgwĩkĩra maũndũ Amen. onawe ndũgwĩtĩkia. Amen. Tondũ andũ ake ngwĩciria kĩrĩa ingĩkwĩra mũno rĩ, mũtungatĩre no mwĩhoke. Amen. Tondũ gũtungata ti tũhũ. Nĩguo nĩguo. Ũguo wona watungata mwĩhoke, ndũkae gũthangania tondũ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ he handũ wathanganirie, na rĩrĩa watekire the wrong direction after gũthangania, nyonie kuma hau tarĩ ho series ya maũndũ moru mokire. Nĩguo nĩguo. So nĩ gũkwagĩra. Pole sana. Amen. All right. Amen. Thank you so Thank you. much. Thank you. All right. Ũcio nĩ Karo Ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkũ studio na wakĩigua ũhoro mũritũ mũno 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 makĩria wa Karo, na ndikĩĩ kana no ũiguo na ũhoro wĩgiĩ gũthangania nĩ ũhoro mũkristiano agwo nĩ kũrora na njĩra nene mũno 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 makĩria, tondũ mũtũrĩre ũyũ